Kwĩragwo wa maitho ti wa rũthiomi, na rĩrĩa kaingĩ mũndũ ahota gũtarĩria ũrĩa ahotaga kwĩhang'ĩra, ti kaingĩ na kaingĩ tũhotaga gũtaũkwo tiga tuonete ũrĩa mũndũ ũcio areka. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ studio-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Florence na twĩna producer wakwa ũĩkaine ta Mercy, na Mercy nĩwe ũgũkorwo agĩthondekwo agemio acoke ekĩrwo effects icio nĩgetha tũhote gũtaũkwo wega Florence arutaga wĩra wake atĩa. Tũtwarane hamwe. Ngwenda twambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku na ũrĩa wĩkaga. Njĩtagwo Florence Muthoni na njĩkaga makeup ya beauty na special effects, nĩ ta makeup ya movies. Clients akwa nĩ andũ a production, andũ a mahiki na personal clients, andũ marenda ndĩmekĩre ta video cia music na andũ marenda o gũthiĩ handũ magemete. Wĩra ũyũ hihi wambĩrĩirie tarĩ ũguo? Nyanjirie 3 years ago, rĩrĩa ndarĩkirie university. Na university nĩ gũthomera wathomagĩra wĩra ũyũ wa effects? Aca, ndathomagĩra business IT. Nĩkĩ hihi gĩakũgucĩrĩirie gwĩka effects? Kothi ĩno ndĩreka thaa ici nĩ passion, tondũ ndiathomire anywhere, no research na a lot of practice. Hihi nĩ ta thenema irĩkũ wĩkĩte kana nĩ ta ũrutithanĩtie na wĩra thĩinĩ wa effects ici? Kwĩna ipindi ta Suna Johnny na Hulabaloo Estate na ĩngĩ ĩretwo My Empress. Ta rĩu ũthiũ wakwa ũguo kana wa mũndũ ũngĩ rĩ, nĩ effects ta irĩkũ ũngĩka? Kwĩna ironda na no twĩke nyamũ ta mask okorwo ũrenda kũhana ta ngui ona ta nyamũ ĩyo yothe. Hihi nĩ ta products irĩkũ ũhũthagĩra rĩrĩa ũraruta wĩra ũyũ wa makeup? Ya thenema no a lot of blood na colors cia iria ihanaga ta ironda, blacks and purples na red. Products iria ũhũthagĩra rĩ, hihi ũrutaga kũ? Ngũraga products ciakwa Mũrĩmo na ngacirehe gũkũ. Na nĩ indo hihi ingĩthũkĩra mũndũ, ũkorwo ningĩ wanjĩkĩra kĩronda ũguo njoke ndĩkore ndĩna kĩronda, nĩ icithũkirie? Aca, nĩ thakame ĩrĩa ĩthondeketwo industrial blood. Yes. Mbeũ njĩthĩ kana na nĩ kĩũria nyendete kũria andũ mũno, andũ aingĩ kaingĩ marauga gũtirĩ wĩra, gũtirĩ bũrũri, bũrũri nĩ mũru, we ũngĩmatarĩria atĩa? Ukishinda ukifikiria hakuna, hautapata. So lazima uchange mindset yako ndo ujue opportunities are available. Customer ciaku rĩ, kaingĩ nĩo mokaga haha kana nĩwe ũthiaga kũrĩ customer ciaku? Aca, clients arĩa aingĩ thiaga kũrĩa marĩ. Haha nĩ nyamũ ĩtagwo life casting na mahinda mangĩ nĩ njĩkaga videos cia social media njĩkagĩra haha. He kĩndũ watwĩra gĩtagwo life casting. Life casting nĩ kĩĩ? It's a copy of your body, an exact copy, a 3D copy. Yes. Mĩaka 5 ĩgũka we ũrenda kwĩyona wĩ ha? Ndĩreyona ndĩna a bigger space ĩrĩa ngĩthondekera andũ prosthetic. Mũndũ agoka akanjĩra arenda cuts or something, ngamĩkĩrĩra na ngamane. Challenges iria ikoragwo wĩra-inĩ ũyũ waku nĩ irĩkũ? Challenges nĩ ta products, no nginya ndĩcigũre abroad na gũcirehe na nĩ mbeca nyingĩ, and production nyingĩ matirĩ na budget nene ya kũrĩhĩra nyamũ icio to achieve quality ĩrĩa marenda. Products iria ũhũthagĩra rĩ, hihi ũrutaga kũ? Ngũraga products ciakwa Mũrĩmo na ngacirehe gũkũ UK na US. Challenges iria ikoragwo wĩra-inĩ ũyũ waku nĩ irĩkũ? Nĩ niĩ njĩkaga wĩra ũyũ ndĩ wika, ngeka wĩra, ngetha clients, ngendia na ngeka mathabu makwa. Okorwo ndĩna clients mabukĩte appointment, Ngathiĩ thaa ĩrĩa twa-agree-ĩte, okorwo ndirĩ na wĩra ndĩreka na client ngoka. I practice a lot by myself. Akĩhũthĩra marangi maya ũkuona na brush ta ĩno, Florence nĩ ahotaga gwĩthũkũmĩra ũboco wake wa oro mũthenya. Maũndũ marĩa ahota gwĩka ũthiũ-inĩ wa mũndũ gwĩtwo Mercy nĩ maũndũ onawe ũtangĩtĩkia. Na nĩ wega wĩyonere nĩgetha ũtaũkwo wega ahang'aga atĩa. Nĩ ma ti itherũ Florence nĩ mwĩhang'ĩri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ken Wakwa.